Makĩaria mũcemanio-inĩ wa kĩũteti wa kĩama gĩa KANU ũrĩa ũratabanirio mwena wa Baragoi, Leshore nĩaraugire ona thengia yake na mũrũĩrĩri wa gaturwa ka ũmbunge mwena ũcio Naisula Lesuda gũtigĩrĩra kaunti ĩyo nĩ yamũkĩra kĩgĩna gĩa ũthii wa na mbere nĩkĩagĩte kũrutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mimi na msichana yangu naitwa Naisula tumeleta bilioni 19 milioni 600. Bilioni ngapi? 19.6 billion. Ndio tumeleta after 4 years. Na maendeleo gani mnaona? Nĩ maugĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩtekũhũthĩra mbeca cia ũthii wa na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, makiuga nĩ ĩtigĩtwo na thutha na gĩkĩro kĩnene. Kwa sasa hakuna maendeleo iko kwa hizi constituencies tatu tumezunguka, hakuna. Atongoria aya nĩ mathire na mbere na kwĩhũrĩra ndebe makiuga macagũrwo thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte mweri wa kanana nĩ magatigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wonekana mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.